Thengi muno murori wa QTV na tafadhali kwa gwatheruka nyingetwo Mwangi wa Munuku ni rucine rungi rwega tworoka gucemania nake Kamuru John Mona akora gutwarithia na mbere na njira njega na ndagiuka nguraga twehera cia uteti ni na nijukaga na maundu maria magiguteithia muturire-ini maundu maria marakuhutia o muthenya niguo tutigirire muturire waku kana maisha maku ni mathii na mbere uria kwagirire no mbere ya twambiririe tafadhali ya muthi ngurikanie turauga nduzika na QTV giki ni hitano kiria kinene kirathii na mbere guku mitambo-ini ya QTV haria urakorwo kihotanira ngiri 500 na wiki ino turakorwo tuikuhe ngiri 20 tugutware na mbere ukorwo ikinyira ngiri icio 500 na uria ubati gwika ni gutuma kigo kihuthu no gutuma kigo QTV gwi 4454 na uria urakorwo gituma maita maingi noguo meke yaku ya kuhotana irakorwo ikiongerereka na nguririkania ringi ni gutuma Gikuyu TV kigo QTV ukorwo gituma gwi 4454 maita maingi utori ungihota noguo urakorwo mieke yaku ya kuhotana ciringi 500 irakorwo ikiongerereka na tugitigana cia nduzika ngaririkana ati ndungihota gukorwo ukihotana mbeca icio kana ukihota gutuma message ikorwo mwiri waku ti mwega na nikio muthi ngureheire ndagitari tutire gukorwo na ndagitari mitambo-ini muthi ndakorwo ngikureheira ndagitari niguo akorwo agituthondeka muno makiria mirimu ĩrĩa tuthumburaga mahĩndĩ na akĩrĩ gũkũ studio ndĩmũhe kamweke atugeithie atwĩre we nĩwe na kũrĩa aumire ndagĩtarĩ amba ũngeithie ngeithia nĩ kwega mũno nĩ ũka gũkũ wa Gikuyu TV ngwenda ũrore kamera ĩno ũgeithie mũrore-inĩ ũkĩmwĩra ũrĩa wĩtagwo na kũrĩa umire Mũrĩega niĩ njĩtagwo Dr. Wamũtitũ Maina nyumĩte Nairobi Spine and Orthopedic wabici ya Nairobi na niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ thondekaga mahĩndĩ mĩgongo hau ha ndagĩtarĩ ndamĩa ndagĩtarĩ ndĩrega kwaria Gĩkũyũ ũmũthĩ nĩtũgũkũririkania Gĩkũyũ tũkũgeria thengi mũno nĩ tondũ wa gũka rĩu tũtwĩra atĩrĩrĩ tũigua atĩ marĩtwa maya maritũ ta orthopedic tũtarĩrie ũcio nĩ ndagĩtarĩ wa kĩ na nĩkĩ ekaga orthopedic nĩ ndagĩtarĩ ũthomeire maũndũ ma mahĩndĩ yani muno agithondekaga mĩrimũ ya mahĩndĩ maunĩkĩte mahĩndĩ marĩ na mĩrimũ ta arthritis ũcio nĩguo wĩra wa orthopedic na ona mũgongo kana mũnyiginyigi na gĩkũ nĩguo twĩtaga spine na mũnyiginyigi na gĩthũngũ nĩguo twĩtaga spine nĩguo wĩtagwo spine ona wathũka naguo no mũkorwo mwĩthondeka nĩguo no tũthondekaga tondũ no mũnyiginyigi mũno nĩ mahĩndĩ okay ndagĩtarĩ umĩte mũno rĩkũ gũkũ bũrũri-rĩ nyumĩte Gũthaya kũrĩ Gũthaya mwena wa Nyĩrĩ Nyĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ umĩte Gũthaya ndariganĩrwo kagũndũ-inĩ okorwo he kũndũ gũtagwo ta kũu ndariganĩtwo rĩu wega tondũ macaria wa rũingĩ rĩu ndagĩtarĩ mũthenya ũmũthĩ ngwenda twarĩrĩrie maũndũ megiĩ mahĩndĩ na ngwenda wa mbere twambĩrĩrie na atĩrĩrĩ injury nyingĩ kana mathĩna maingĩ ma mahĩndĩ-rĩ monekaga ciĩga-inĩ irĩkũ na macũngagĩrĩrio nĩkĩ mathĩna ma mahĩndĩ-rĩ he mĩthemba mĩingĩ he mĩrimũ ya affectaga mahĩndĩ na he mahĩndĩ makiunĩkaga mũno nĩ ũndũ wa accident cia ngari kana kũgũa koguo na he mĩrimũ nayo ta ciana iciaragwo na mĩrimũ affectaga mahĩndĩ koguo twĩ ndagĩtarĩ a mahĩndĩ tũthondekaga andũ othe kuma ciana atumia nginya andũ akũrũ he ciĩga iria cikoragwo ciĩna ũhoteku kana ũhũthũ mũnene wa gũkorwo mahĩndĩ ma ciĩga icio makiunĩka kana magĩthũka he mĩrimũ mũno ya affectaga andũ arĩa ciana kana andũ akũrũ biũ magakorwo atĩ mahĩndĩ mao matirĩ na hinya biũ makaunĩka raithi uga he mĩrimũ kana uga he mĩrimũ ta rĩkũ mĩrimũ ta osteoporosis nĩ mũrimũ affectaga mũno atumia akũrũ no na athuri no affectagwo yani mahĩndĩ mao magakorwo nĩ mahũthũ koguo angĩtuĩka atĩ nĩagũa hanini ũrĩa mũndũ angĩgũa kawaida akaunĩka ihĩndĩ ũnyitaga atumia akũrũ kana nginya ciana mũno atumia akũrũ he mũndũ ũranjĩrire atĩ ũrakoretwo ũkĩnjũria atĩ ndamona gwĩka show ĩno nĩkĩ gĩtũmaga andũ makũra-rĩ chances ciao cia kũbend cigũrũ nĩkĩ gĩtũmaga mabend
muno ni munyiginyigi munyiginyigi ri koragwo wi mahindi maiganĩrĩirwo ũguo okay koguo mũndũ agĩkorwo especially na nĩ ũkuona nĩ atumia muno mabendaga ti athuri na kĩo gwĩrie mũrimũ ta ũcio osteoporosis ri munyiginyigi wakorwo wĩna mũrimũ ũcio ri mahĩndĩ makanjia gwĩkũnja koguo timia gĩtũmaga mũndũ akũre kana timia gĩtũmaga mũndũ eyune tugaga atĩ na timia peke yake tondũ to mũhaka mũndũ eyune nĩ ũndũ wa mĩaka aca angĩrorwo wega na akorwo atĩ nĩ aramenyeka nĩ aragia mũrimũ ũyũ no aheo ndawa na agĩkwĩyuna ũguo he mũrimũ ũngĩ mũndũ ngĩrakorwo tũkĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa andũ marakũra rĩ nĩ mathiaga na mbere kumba kana marauga magũrũ ũcio nĩ mũrimũ wa mahĩndĩ kana nĩ kĩgĩthiaga na mbere kuimba magũrũ ri kuimba magũrũ no ũkorwo nĩ mũrimũ wa magũrũ muno ta mũrimũ wa joints no ũtũme joints nacio ikaimba no na mĩrimũ ĩno ĩngĩ ya hypertension diabetes onayo nĩ tũmaga mũndũ akaimba magũrũ kuimba magũrũ nĩ symptom maũndũ kĩrĩa thĩinĩ wa mĩrimũ mĩingĩ tũrĩrie mũrimũ wa arthritis nĩ mũrimũ wa magũrũ ũrehagĩrĩrio nĩkĩ ũcũngagĩrĩrio nĩkĩ reke njambe ngwĩre mũrimũ wa arthritis rĩrĩ ti mũrimũ wa magũrũ peke yake no nĩ mũrimũ wa joints kuria ciga inyitanĩire kuria joints inyitanĩire rĩ nĩ mũrimũ wa affectaga cartilage koragwo thĩinĩ wa joints yani cartilage yarĩka rĩ mahĩndĩ namo makanjia kũrĩana cartilage nĩko nĩkĩ nĩ kanyama karĩa gakoragwo kanyitithanĩtie mahĩndĩ kana nĩ kanyama gakoragwo wega soft yani mahĩndĩ magakorwo matirarĩana hau niho arthritis yumaga hau tiho yumaga no hau niho affectaga arthritis he mĩthemba mĩingĩ he mĩthemba ya arthritis yukaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa o ũrĩa mũndũ aragĩkũra ta ũrĩa ũrahũthĩra joints ciaku rĩ nacio irathiĩ o igĩkũraga tiguo no he mĩrimũ ĩngĩ ĩngĩtũma atĩ mwĩrĩ waku ugakorwo cartilage yayo ti njega biũ na he mĩaka ĩrĩa ĩkoragwo mũndũ angĩkorwo nayo kana ĩkoragwo prone kana mũndũ arthritis mũno rĩ tuge arthritis iria andũ aingĩ magũkorwo mena thĩna nayo rĩ nĩ arthritis iria yũkaga nĩ ũndũ wa mĩaka ũguo mũndũ kuma ta mĩaka 55 gũthiĩ na mbere rĩ no akorwo nĩaranjia kũigua atĩ mahĩndĩ ciugo ciĩna ruo mũno no akorwo ena arthritis especially okorwo nĩ mũndũ kinyĩte mĩaka 55 gũthiĩ na mbere ũhotekeku wa mũndũ ũcio gũkorwo na arthritis nĩ ĩkoragwo igũrũ na lifestyle nĩ ĩkoragwo ĩgĩcũngĩrĩria mũndũ kũgĩa na arthritis ona lifestyle nĩ ĩcũngagĩrĩria nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ mũritũ rĩ noguo na joints ciake irakĩrĩka na ihenya tiguo mũndũ ũtarĩaga wega mũndũ ũtarĩaga ta tuge ta balance diet kana irio njega nake mahĩndĩ make matirĩ na hinya cartilage nayo ndĩrĩ na hinya akorwo nĩ mũndũ wĩna ũhoteku mũingĩ wa kũgĩa arthritis no mĩaka mũno nĩ mĩaka nĩ hinya mũno mũndũ tũkore mwana mũnini na arthritis nĩ hinya mũno mũrimũ wa gout nayo ona gout no mũthemba wa arthritis tondũ ĩkĩaffectaga joints mũno na gout na nĩ tũkĩũĩ mũno ĩaffectaga kĩrĩa athuri nĩ ũndũ wa kinywaji ndio akinywaji na kanyama na gwatuĩka ona matirakĩnyua maĩ wega maũndũ macio na mĩthondekere kamwe tukinyite kwa mĩthondekere mĩrimũ yerĩ tũgweta arthritis na gout na nĩ kũgwetete mũrimũ ũngĩ umanĩtwo iritũ mũno osteoporosis mĩrimũ nĩ mĩingĩ ona marĩtwa mangĩ manene gũkĩra mau no tũkorwo tũkĩhutia igana ona ũgĩtũraga o harĩa ũhutagia okay mũrimũ ũngĩ ũkoragwo ũkĩhutia mahĩndĩ mũrimũ ũngĩ ũkoragwo ũkĩhutia mahĩndĩ rĩ tuge no twarĩrie kĩrĩa mahĩndĩ ona ti mũrimũ ukiuga nĩ mũrimũ no kunĩka mahĩndĩ okay tondũ na mahĩndĩ mũno na wĩra ũrĩa tũrutaga mũingĩ biũ nĩ ũndũ especially rĩu boda na cia kibikibi nĩ ciaingĩhire tiguo andũ nĩ maragĩthiĩ na makagĩa accident makaunĩkanga magũrũ he mũndũ ranjũrie atĩrĩ by the way nĩkĩ gĩtũmaga rĩmwe cuma mũndũ kana ĩkĩrĩtwo cuma yumĩte njota ta irio cia TV iria cia tene na rĩu ngekagĩrwo cuma na thĩinĩ
iyo unikite kuguru ri kana handu hangi ri depending na uria unikite okohe na kironda no wikirwo cuma riu cuma ya thiini ndingigikirwo wina kironda kironda kiambe kihone no ni wikirwo cuma iyo ihuana na ta irio muira kironda kihonete cuma irwo asa tondu iragikirwo wikiria withieta ni uhetwo dawa komete wega ndukuigwa ruo kamwira tuingirira kaundu kagende ndari mundu ngira ati agwire na ngari akirwo ni kambaru riu era mundu ngira inukire baru ragio mundu hago plaster gukunja mundu ni kambaru thondeka gwatia asa baru muno ri especially oko ni baru imwe kana igiriri muno no dawa tondu baru ni ikoragwo i supportetwo wega tondu baru ni ibanganite ire nyingi ugo baru ona unike imwe ri ni koragwo i supportetwo wega na ni honaga ona ndibataraga ati gwikirwo plaster kana gwikirwo cuma kana atia ni honaga no dawa mundu aheagwo cia ruo ukakimihe kahinda thutha wiki ta 4 kana 6 ri mundu akoragwo ahonete wega ni cihonagia okay ndenda kigwa mundu cia ragia kana mahindi tuge mahindi mothe ri ni mehonagia wira witu ri ni kwensure ati mahindi ni marahona uria mabataire yani kuguru oko ni kwaunika ri utirahona kurorete mwena ungi nigetha ona wahona ukahota kuhuthira wega itondu ndarikania mundu nganjirire ati aciarite ni ora mareraga ri thini kire kurunda toru thibitari tiagucirio agicoka kihona mbao after kurwo barani acirie tene ni mahura ciana muri menya make marumagia niki heka dukange murori yakoretwo kiuria dislocation na fracture tofauti ni riko dislocation ni joint yani joint uria yagi ukorwo ri akorwo ni yumite haria yagirire okay fracture nayo ni kuunika koguo no ukorwo na dislocation na fracture hamwe niki dislocation erwo gukira fracture mithondekere-ini asa dislocation tondu no dawa mundu aheagwo na igacokio handari mundu ngiranjirire akorirwo giana ka accident kanini guoko gugitwiste riu agithie guthondekwo ni akaire muno rigi maybe hetwo tondu I mean maundu ni mathire na mbere biu tuona dawa ikiingiha uhatie bata ati mundu agathondekwo ena ruo niguo tondu dawa ni nyingi na mithondekere ni andu ni makimenyete wega niguo tene ona andu ni mathinjagwo matahetwo dawa njega biu tiguo ugakorwo kigwa kayo karagaragera ugakorwo ni uraigwa hanini ni uraigwa ruo kana immediately warikio na operation wina ruo ruingi muno no riu maundu ni mathire na mbere tukiherera ruo tukihera ruo itonda igire mundu cia hura bu koguo maundu maruo ti maundu twendete muno tondu dawa ni nyingi na ciekuo kaundu kangire ni uthondeki wa joint mundu athukite guoko mundu ngiranjirire akorirwo akigwa na guoko gwi twist na ni kwaregi ni ari kurekaria mundu kugigacoka niki gicukiriria guoko guikare kugigacoka uguo koguo kuringana na uria agwire agicoka weri ni ya Kenya uria gwako ni gukwihonia gucia githie thibitari kwari ni wagikarite uru kahinda karaihu taru mundu ageijare ni aguru no guthina thibitari na ihenya na kugihoteka tiguo niguo mathina makwa guthie thibitari uria kuhotekana mariko mathina ni ta mugurauga tondu mundu no ugwe uhuthiririe kaundu tiguo no ukorwo ni waumiete muno tiguo no ukihuthiriria koguo ndwathondekirwo riria kwagirire na kaundu kau no gathie na mbere na guthumburaga especially ungiumia handu hena joint ri kaundu kau no guthumbure muno utuike ati joint iyo ikoragwo ina ruo hindi ciothe no ithukie taguo kwate gutuika utikaruta wera ringi wega ni tondu kukorwo kungithuka ri no kugia arthritis na ihenya ona moko ni magiaga arthritis ona moko ni magiaga na arthritis handu hothe hena joint ni hagiaga na arthritis okay daktari maina ke twabe tuikirie tugicokereria ri tuthii na mbere kumenya mirimu ingi ya mahindi na uria ikoragwo igithondekwo
Murori reke twambe tuikirie tuna ndagitari wa mutito wa Maina aumite kuria Nairobi Spine and Orthopedics na ni agiokire akorwo agitwaririria maundu maingi megie uthondeki wa mahindi na munyiginyigi. Twambe tuikirie no tutanaikiria guririkania ati gugu kwina kihitahitano kiretwo Nduzika na Gikuyu TV hana harakorwo gituma kigo Gikuyu ugatuma gwe 4454 na uria urakorwo gituma maita maingi noguo mieke yaku ya kwihotanira irakorwo ikiambatira. Twambe tuikirie tucoke ndigwa kairia ati shoho.